Ngatho cia mwanya mũno makĩria na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV, na ngwĩre atĩ no ndĩrathiũrũrũka matũra matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩndakũrehera onjoria matiganĩte oro ũndũ ũmwe na athururi, nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra maũgĩ matiganĩte, nĩ tondũ kwa Inoro TV tugaga wĩra witũ nĩ gũkũnora nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra maũgĩ ma maũndũ magĩtiganĩte. Ngwĩraga ndĩ mwonjore namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, na ũmũthĩ ngũcerete thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, gũkũ gwĩtagwo Thũbiri kana Sipiri nĩguo andũ magĩgwĩtaga. Nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, atwĩre ũrĩa etagwo na ũrĩa ekaga gũkũ mwena ũyũ wa Sipiri kana wa Thũbiri, nĩgetha akorwo akĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Namba yaku SMS nĩ 22480, tara Facebook nĩ Inoro TV, nayo yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Mũthuri, ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku, wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga gũkũ mwena ũyũ wa Thũbiri? Mwĩroreri, ndamũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo George Kamau wa Wahome kana Kamau wa Mĩtĩ, kũringana na wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta kwa ihinda inene. Itũra rĩrĩ rĩtagwo itũra rĩa Thũbiri, mwena wa Ng'arua, na nĩ ngoretwo ngĩruta mawĩra ma wonjoria matiganĩte. Nĩ ngoragwo ngĩthondeka chain link, na nĩ ndutaga wĩra wa mĩtĩ, mĩtĩ ya mĩthemba yothe, na nĩ tũkoragwo na project ĩngĩ ya gũthondeka foliar fertilizer. Right, mũthuri ti Kamau, nĩ ndakĩigua wĩna maũndũ maingĩ mũno ũgĩkaga. Hena ũhoro ũcio wa gũgĩthondeka foliar fertilizer, gũthondeka chain link, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo wĩ thĩinĩ wa sector ya kũhanda mĩtĩ. No nyende ũndarĩrie oro project wamĩambĩrĩrie na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, na hihi nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwambĩrĩria project icio? Okay, tũkwambĩrĩria na project ya mbere. Project ya mbere nĩyo ya ũhoro wa gũthondeka foliar fertilizer. My background, kana gĩthomo gĩakwa, thomete gĩthomo kĩa organic farming, koguo nĩkĩo ndũrĩte thomithĩtie arĩmi kuma mwaka wa 2005 nginya mwaka-inĩ wa 2017, hĩndĩ ĩrĩa ndeheire arĩ retirement, na ngiuga mawĩra marĩa ndĩratũraga thomithagia andũ no nyende kwanjia kũmaruta. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ndathire kwa Equity na ngĩmenderia idea ĩrĩa ndarĩ nayo na kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Koguo nĩ mahotire kũhe mbeca na ngĩhota kũ install biogas ya ĩtagwo ya tube, ĩrĩa ya cost around 160,000, na ngĩambĩrĩria project yakwa. No main focus yarĩ kũrĩa ũrĩa ingĩhota kuona macini ya gũthondekera foliar fertilizer. So after installation nĩrĩo ndambĩrĩirie gũthondeka foliar mwaka-inĩ wa 2017, na koguo nĩ ndathire ngĩetha mwarimũ ũrutaga, ũthomithagia maũndũ ma chemistry na physics. Tũgĩũka rĩu tũkĩanjĩrĩria kũruta wĩra ũcio nake kahora kahora. O twathondeka test, tũkamĩtwara kwa ĩgathiĩ ĩgatestwo, ĩgatestwo nginya rĩu ĩratuĩka nĩ ĩgakinyanĩria ikĩro. Koguo kuma 2017 tũkoretwo tũgĩthiĩ na wĩra ũcio na mbere nginya ũmũthĩ, na foliar ĩyo nĩ already nĩ ĩhĩtũkĩte gwa KEBS, na rĩu nĩ ĩrahũthĩka nĩ andũ. Chain link nayo twambĩrĩirie mwaka wa 20 2020, hĩndĩ ĩrĩa andũ merirwo macoke mũciĩ after kwagĩa na maũndũ ma COVID yaingĩra, andũ makĩrwo macoke mũciĩ. Koguo nĩ twakorirwo tũtarĩ na ũndũ tũngĩka na ciana ciakwa, na imwana iria ciarĩ itũra cigakoragwo atĩ gũtirĩ ũndũ mareka, no gũthiũrũrũka marathiũrũrũka. Koguo nĩ ndametire na ngĩmera ndĩna idea, na makĩnjũria nĩ ĩrĩkũ. Ngĩmera nĩ kũrĩ macini tũngĩ cingĩ tũngĩ ingĩ ingĩ modify na cihote gũthondeka chain link. Nĩrĩo twetire artisan ũmwe, ngĩũka ngĩmũ direct kĩrĩa ndĩrenda athondeke, na tũgĩthondeka macini cia mbere, na tũgĩthondeka macini inya iria ciakoragwo ciĩna imwana inya o mũthenya kwa mĩaka 2 ĩyo yothe ya COVID. Marokaga gũkũ o mũthenya o mũthenya gũthondeka rĩu waya icio naguo, tondũ gũtia indo itiahotaga kuma na nja, thoko yarĩ njega gũkũ locally, tondũ ona transport ya indo ndĩakoragwo, gũtiakoragwo na kĩra. Koguo nĩ twahotire gũkorwo tũkĩingĩra thoko na indo citũ cigakorwo cigĩkorwo cigĩthiĩ oro wega nginyagia ũmũthĩ. Onacio no tũtwarĩte, onacio tũgatwara gwa KEBS, onacio nĩ certified, koguo nacio rĩu thoko yacio ona no ĩrathiĩ wega. Equity nĩ tũteithagia, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra waya, ũngĩthiĩ kũgũra waya ĩmwe, bei ĩrĩ igũrũ, no ũngĩthiĩ kĩganda, ũthiĩ rĩu kũrĩ andũ arĩa maimportaga, ũmere ũrenda kuma tani ĩmwe, bei ndĩgũaga, ona nĩ na ciringi 200 kana 300. Koguo rĩu tondũ nĩ mbeca, nĩ kĩndũ kĩrenda mbeca nyingĩ, rĩu tũthiaga tũgathiĩ, ngathiĩ kwa Equity, ngaria nao, makahe, makangombera mbeca. Iria thiaga rĩu ngagũra, ngagũra kĩrĩa material, ngoka nacio, na material icio ndarĩkia kũhũthĩra rĩ, ngamacokeria mbeca ciao. Ĩyo ĩngĩ nayo ya mĩtĩ rĩ, mĩtĩ nayo tũndiraga nayo maita merĩ. Nĩ ndiraga na mĩtĩ ya seedlings, maembe, avocado na matunda metagwo macadamia. Macio namo gũkũ mena demand mũno tondũ nĩ hĩndĩ andũ marenda maramahanda, na thoko ya macadamia ĩrĩ igũrũ mũno. Na kũringana na gĩthomo gĩakwa rĩ, ndonire handũ ha gũthiĩ kwandĩkwo natharĩ-inĩ rĩ, hũthĩre ndie gĩthomo gĩakwa, na nĩho thiaga ngagũra mbegũ. Nĩ ngũraga nyingĩ tondũ nĩ ngũgũra ta mbegũ 40,000, na yakinya hĩndĩ ya gũciarithania rĩ, nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno. Koguo thiaga ngagĩra andũ, ngagĩra experts arĩa megũka gũciarithania, nĩgetha maciarithanie na ihenya, na nĩgetha failure ndĩgakorwo ĩna failure nyingĩ. Ĩyo nayo no ĩrikwayaga mbeca nyingĩ mũno, tondũ rĩu kuma itu, kuma mbegũ, mbeca ũgaciona hĩndĩ ĩrĩa ũkendia mũtĩ, na nĩ ĩgũthiĩ span ya mĩeri ta 2 kana mĩeri 3. Koguo ihinda rĩu rĩothe mũndũ nĩ akoragwo wĩna strain cia mbeca. Koguo ĩkorwo ndũrĩ handũ mũndũ ũragũ support, nĩ ũkuona thĩna. Koguo Equity nĩo makoretwo marĩ arata akwa hakuhĩ, tondũ project icio ciakwa ithatũ nĩo manyitĩrĩire nginyagia hau cikinyĩte. Right. Rĩu no nyende rĩu mũthuri ti Kamau tũtarĩrie, nĩgetha tũgĩtaũkĩrwo wega mũtaratara wa gũthondeka bataraitha ĩno ya Foria wambagĩrĩria ha na ũgĩthiangaga atĩa nginyagia mũthia ũkagĩa atĩ nĩ kwagĩa na bataraitha ĩno ya Foria. Mũtaratara wa gũthondeka Foria fertilizer wambagĩrĩria harĩ thumu wa ng'ombe, wa ngũkũ kana wa ngũrwe. Koguo kĩrĩa twĩkaga, nĩ ndonire ndingĩhota kũrĩithia ng'ombe. Wa mbere, ng'ombe nĩ ĩrenda maũndũ maingĩ. Ndeka mathabu ngĩona nĩ hahũthũ mũno kũgĩraga thumu, ngoka ngekĩra biogas, tondũ nĩ ĩrahota gũthiĩ mĩeri 3. Koguo feeding ya biogas ũmĩbindaga rĩmwe thutha wa mĩeri 3, na okorwo nĩ ng'ombe kana ngũkũ no o mũthenya o mũthenya. Twarĩkia gwĩkĩra biogas, thumu ũcio thĩinĩ wa biogas ũgathĩĩka. Wathĩĩka, tondũ tũtukanagia thumu ũcio wa ng'ombe na maĩ, maĩ bucket ĩmwe, maĩ bucket 2 na thumu bucket 1. Koguo biogas ĩyo yarĩkia gũthĩa ĩgatũhe mwaki, na mwena ũrĩa ũngĩ ĩkanjia kũruta fertilizer. Fertilizer ĩyo yauma harĩa rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ fertilizer, no ndĩkoragwo ĩrĩkĩtie. Koguo nĩ yendaga indo ingĩ nĩgetha ĩtuĩke fertilizer complete, nĩgetha ĩhote kũnyuo nĩ mũmera rĩ, harĩ pH ĩrĩa yendekanaga. Ĩkoragwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ between 6.5 to 8.5, na o kũringana na pH yayo rĩ, noguo ĩactaga harĩ mũmera. Nĩ tũgeragia gũteithania na technician nĩgetha tũkahota kũ balance, na nĩgetha at different stages cia mũmera rĩ, tũkamenyaga nĩ ĩrĩkũ tũkũ apply. Right, mũthuri ti Kamau, project ciaku nĩ nyingĩ mũno, na mũndũ no ende kũmenya na gũtaũkĩrwo thoko yaku ĩkoragwo kũ? Nĩ gũkũ mwena ũyũ wa Thũbiri, Laikipia, kana hihi nĩ ũkiumagarĩte matũra-inĩ mangĩ ma na nja? Mũno mũno thoko yakwa nĩ roko. Nĩ ĩkoretwo ĩrĩ roko tondũ area ĩno nĩ ndutĩte wĩra ihinda inene mũno, wa gũthomithia andũ ũhoro wa appropriate technology. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ũyũ, taũni ici ciĩ hakuhĩ na andũ individual nĩo customers ciakwa. Koguo akorwo nĩ ta Foria, ona kaingĩ na kaingĩ andũ magĩraga o gũkũ. Ona ndirutaga wĩra wa gũthiĩ kwendia, gũthiũrũrũkia, tiga njĩtirio handũ. No rĩu mũno mũno mwena wa Marani, mwena wa Kĩnamba, kũrĩa gwĩtagwo Thĩria, mwena ũyũ wa Mũhotetũ, kũu nĩkuo thoko yakwa ĩkoragwo. Na ningĩ no kũrĩ andũ angĩ makoragwo, no kũrĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo na thoko mĩena ya Camata, tondũ nĩ kũrĩ, nĩ njĩtagwo exhibitions. Kũrĩ andũ mokaga gũkũ gũthoma ũhoro wa technologies, marĩkia gũthoma magacoka rĩu magakua one of the product. No kũringana na skill ĩrĩa ndutaga rĩu, ndihotaga atĩ nĩ ndĩ na scope ĩrĩa ndutagĩra wĩra, but with the time nĩ ngũhota gwĩka atĩa, kũ expand. Yeah, otherwise rĩu ta rĩu akorwo nĩ ta distance ya gũtwara kũrĩa ndĩratwara, ta rĩu ndĩramenya no ndĩ approach Equity, nĩgetha rĩu ingĩona transport ya gũtwara hanene na ga transport kanene, no ngũhota gwĩka atĩa, kũ produce. Right, ũndũ ũcio ũngĩ, kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22488, andũ nĩ maranjũria mũthuri ũcio ndakĩrĩ na project nyingĩ mũno, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũgitĩri wa mbeca kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũreheire, kana customers, na ningĩ kũrĩ we rĩrĩa ũrathiĩ rĩngĩ kũgũra raw materials ciaku. No nyende gũtaũkĩrwo ũhotaga atĩa kũhũthia mũramatĩre na mũigithĩrie waku wa mbeca, ũhotaga atĩa kũũhũthia? Okay, nĩ ndathire ngĩ approach Equity, na kũringana na ũrĩa transaction cia mbeca ciathiaga, ngona ti safe mũndũ gũthiaga na mbeca, tondũ ta rĩu tuge ndĩrathiĩ kũgũra waya Nairobi, cirarĩ kuoya mbeca nyingĩ. Koguo nĩ rĩu ndathire wa mbere ngĩheo ECP, Atĩ ndathiĩ no gũthiĩ ngũthiĩ njarie na ũrĩa ũrenda, ngamũtransferra mbeca kũringana na akaunti-inĩ yake. Koguo ndĩna Equitel, Equitel nĩ hũthagĩra, na ngacoka ngahũthĩra till number ya 247 247. Rĩu ĩyo nayo rĩu no hũthagĩra. Koguo ingĩenda kũrĩhwo nĩ mũndũ, ndatindaga akĩndĩha cash. Koguo no thiĩ nginya wiki ng'ima itarĩ ndahutia mbeca, na no njĩkaga transaction ciakwa. Good. Hau hangĩ ningĩ no nyende ũnjĩre, wandĩkĩte aruti a wĩra taigana ũguo, nĩ tondũ ndakiuga mawĩra maku makĩrĩ o maingĩ? Okay. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩna aruti wĩra 10, na mokaga, matikoragwo me handũ hamwe tondũ kwĩna units nyingĩ. Kwĩna ũhoro wa tree nursery, kũrĩ ũrĩa ũmanĩnjaga tree nursery. Ũcio wĩra wake nĩ wa gũitĩrĩria maĩ na ũhoro wa kũrora on daily basis ũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ koguo ũcio okaga rĩngĩ twice a week, nĩgetha oke, tondũ mĩtĩ ndĩendaga gũitĩrĩrio maĩ o mũthenya. Koguo o wiki nĩ okaga maita merĩ, na angĩkorwo nĩ hakwendekana wĩra nĩ mũingaingĩ, rĩu nĩ akanjĩra kana tũkuongerera cashew arĩa megũka gwĩka atĩa, mekũrutithania wĩra nao. Chainlink nayo ĩrikwayaga andũ ana arĩa makoragwo makĩruta on daily basis, tondũ harĩ arĩa mararuta haha ũguo, arĩa mararuta wĩra wa kũmĩkũnja, harĩa megũcoka macoke mathiĩ makamĩpaki na harĩa gũthiĩ kũigwo. Oho ningĩ magacoka rĩu magakorwo atĩ nĩ maranyita part ĩngĩ ya gũthondeka foliar. Koguo mauma harĩa magacoka magathiĩ makanyitana na andũ a foliar, nĩgetha rĩu wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ti atĩ tiga rĩu arĩa technician a gũthondeka, rĩu a kũrani macini, acio angĩ nĩ makoragwo makiuma part ĩno magathiĩ angĩ. Koguo rĩu no marĩ na nĩ marĩ na ujuzi wa kũpack fertilizer na kũrora kana nĩ ĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Good. Na kĩa mũthia no nyende ũnjĩre kana warĩrie andũ ethĩ, no mahe kiugo kĩa mwĩhoko, ta mũndũ ũgĩkoretwo thĩinĩ wa biacara itiganĩte mĩaka mĩingĩ. Aingĩ a andũ ethĩ no maranegena atĩ gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra. Hihi ũngĩmahe ciugo cia mũthemba ũrĩkũ, ta mũndũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte ma kĩbiacara? Nĩ ingĩtua kũũmĩrĩria andũ ethĩ, no ndĩmerire atĩ mawĩra nĩ maingĩ, aruti nĩo maraga. Koguo njiguaga mũndũ akiuga atĩ gũtirĩ wĩra, ngarigwo nĩ atĩ arauga. Ta rĩu kanatharĩ kanini mũno ka mĩtĩ ya mĩtĩ, ũngĩhota kũhanda mĩtĩ 10,000, ũcoke wendie ũmwe na igana igana, wĩna mbia. Idea ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũndũ no mũndũ endagwo arute no mĩ practice, na tondũ kwĩna financiers rĩ, na meho wamatwarĩra idea ĩrĩa wĩnayo, nĩ maramĩ accept rĩ, na magagũtwarithia ikinya gwa ikinya rĩ. Andũ nĩ matige kuga gũtirĩ wĩra, na matige gwĩtigĩra gwetha mbia, tondũ mbeca ciĩkuo. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũka ndĩmũgaĩre mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ rĩ, I have a lot. Good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, mũthuri ti Kamũra. Nĩ wangenia mũno tondũ watwĩra atĩ ona thumu wa ng'ombe, mũndũ wĩna ng'ombe ciake igĩrĩ kana ng'ombe ithatũ, thĩinĩ wa thumu ũcio no ahote gũthondeka mbeca, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũmũgũrĩre na akorwo agĩthondeka mbeca ciake. Asante sana, mwĩroreri. Ngwĩciria nĩ wakĩonera na wakĩiguĩra mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kamau, na nĩ mũthuri ũraikara akĩandandũraga meciria make. He bata mwanĩrie nake nĩgetha akorwo agĩgũteithia. Asante sana, aikari a gũkũ Thobiri, kũrĩa Kĩnamba, kũrĩa Mwenje, kũndũ gwĩtagwo Kawanjikũ, kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Inyuĩ inyuothe ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi, na handũ-inĩ ha timu yakwa, producer ũgwĩtwo Wanjũ wa Ngũkũ, ũndũ ũmwe na my camera person ũgwĩtwo Sean, nĩ ngatho cia mwanya. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, na tũroigire atĩ mwaka ũyũ nĩ wa kũiga thayũ, kwendana na gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ngwĩraga ndĩ mwonjore namba ĩmwe, Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.